Kumana na tharikira ya muthenya waira, aduma thiete na abere na gushakaya, guku na wagi makihono kagikushiarera. Charles Karugo Kiarie, ni umu wari ya marone tegi kuna maitho, noga ya ramu hono kio na gutuika arari muhore rithadhiru abuini. Karugo ni atari ili ruganuru wa kieha, ruori ya reyo na ile tharikireweyo ya kiabiriria kuhanika, kuona arari muena wa Riverside, areja ya mukawa wa Dusit D2, kuria kwa ihida akoretwa akirutira wira wake wa taxi. Ngithie gucokanie mwena wa ngari yakwa nigetha nyone uria ingiura ga chance ga kura irahurwo fundu kita ithatu iraita icicio hau iraita ira icicio nie no gukoma ndirakomire urahomire rugu wa ngari kana mwena-ini yaita icicio ndirathie ndambite wega na ndiretunga wega ndirakoma riu thutha wayo in fact ona ndirakoretwo ngihutia exhaust todera kombire ogwo hana hau neho nie marithathi magaikio hau neho ndiranyitirwo ni rithathi na thutha wa Karugo na murata we gukoro mehithite hari a ngari cia oirari hau neho marahuriro rithathi no thutha ucio marahota gwithara na kwambiriria kuhoya uteithio mahanyukio thibitari ndereba mwezangu ahuritwo rithathi ya spinal cord thie farafara nie ndirari wa mbere kurugama gate ini ya Prime Bank kwera thigari cio tafadhali tuheyu usaidizi na gutiri ono muratu heire usaidizi ya zuzo cio dageria kurugamia ngari gutiri ngari one mwirarugamire Karugo agatariria ati makinya thibitari-ini ya Mpisha muratawe aratwariro ICU kuona arari muguraria uru na thutha ucio niguo aramenyirio na ngari ciao ni ihiire hari ngari ithatu iria iraheire igiri nicio cia muru wa nyina na Karugo uria ni John Kibiru Kiarie na ingi igiri irahuriririo rithathi na haha Kibiru agatutaririo uria aramenyire muru wa nyina ari thibitari-ini ya Mpisha o uguo ngithiaga na maguru niguo ndaiguire o rimwe mundu urari mukira auiga na Al-Shabaab ni atharikira Riverside na tondu ndirari handu haria githuraikia 44 na ni handu harari na hendagio TV ndiraingira thiini ndirakora mekirite station ya K24 live Karugo akauga ona indo ciake cia wira irahirire ngari-ini Kibiru akauga indo cia guku thi no cia guthira na ni ngai utuhete ndiroigire nie mwena wakwa ndiroigire ucio no shaitani ukire gucina indo ci ucio ni ula shaitani okaga na mwiteo wake na kiria ngai arahete nie gucokia ona kuri oguo honge itiganite ni ithiite na mbere na kuhia aria marahutirio tharikira-ini iyo motaro oro undu umwe na aria marahotire gwithara Girifotera Kameme TV mutabroko wa mohoro ni jitagwa wa Ngui wa Muirori.